behu jithi nigetha tugikirwo tugikimenya mehariria uria maragithi na mbere one korwo kigutariria mane makiri gatheti-ini citu rucini rwa muthenya wa umuthi koguo ngagikwamukira wega makiria na ngagikwira ikara hau mitambo-ini wewe kuri mwana wa Facebook korwo gishia link iyo kuri arata aku nawe ukiri haria muci urakiji ndorera korwo ikinyandikira kuria mwena wa Gikuyu TV official Gikuyu TV official ni Facebook page ito na no korwo ikindora kinya kuria mwena wa YouTube kiri kwa Gikuyu television na kiri haria muci no korwo kijariria kwitukira namba ito ya SMS ni 0748883123 na korwo githoma ndumiriri yaku rucini rwa muthenya wa umuthi. Yes, a very good morning to you na korwo tugikingira magatheti-ini rucini rwa muthenya wa umuthi. Yes, korwo kirora headline ya gatheti iria kiri na kwiraga gatheti cikoragwo cikuma ciringi 60 cia guku bururi-ini, ciringi 1,700 cia kuria Tanzania na ciringi 2,700 cia kuria mwena wa Uganda. Yes, korwo kigira thini wa headline ya gatheti ya The Daily Nation agakiona Ruto pours out heart to church as Uhuru fall out kana ni korwo arakorwo aikiariria rino jatukano girite na mbere kana korwo akiariria na gikia mwario wake kuri atongoria makanitha guku bururi-ini ndugikiriro na kinyikara tathiga ka bere ka gatheti no ya The Daily Nation ni jobless teachers rush for intern to be interns na ino ni yagiririo horo wa arimu aria mataikoretwo magikiona mawira gukorwo magitengerera mawira ma internship na mawira guku bururi makorwo magikiheo mawira ma internship ni kwa makikiaga mawira matiengi promises cheaper power and fuel prices maguta akiwa maya na mathitima maya gukorwo magicoka thi makiria mshini mwana na agakirwo na kinyi agathine ka bere ka The Nation ndo gitagite kana thutha ni undu ukigie kuria mwena wa kana kuria mwena wa London kuna twaigoro tukikihota muthenya wa ira ngo igutariria ici na makiria na njira ndikadikiru mwena wa ungi wa gatheti ya The Standard ni kakiona 5 questions on who Ruto delayed talks kana nishuria idhano ya korogi gutariria mwirori wa Gikuyu TV ile iragituma ukoro na gushirero kwa miario gatagati ka mundu ugutu mutongoria wa bururi na munini wake nikigera gituma miario yao ikoro ikiri na gushirero uguo ndogeni ukigirirwo ka urito karatathi-ini gaka ni undu wa kure mwena wa IEBC Electoral Commission must be more than a money trained kiuni kirai tumatwa kwirwo na tukoro gutariria makiria kira gitumite makoro magikiwo for some yes police cartels top earners in matatu ne adigaririe na aya maikoro maikioya hongo farafara-ini guraituika niyo maikora to makigithondeka besha nyingi na makiria na anyway ekoro gigutariria icio na makiria na gatheti no marakiaria maundu makigi maguta na thogora wa maguta ni gukorwo gicokereria thi makiria na ni gukorwo gigutariria icio na ingi nyingi na mbere kujerikira hari mwena wa Facebook page ito na ni gukorwo gigithoma ndumiriri yaku guku mitambo-ini kwa Gikuyu TV rucini rwa muthenya wa umuthi kikigira mara makire gatheti-ini citu this early morning kana DP Ruto pours out his heart to church na ikoro gutaririsho na njira nyandaruku. Yes, kigira mara makire gatheti-ini gagatito gatheti na The Daily Nation could centenarian be the oldest man alive. Nikini yule kera kiurio na gurahiri kana mutheyo kana muthuri uyu ugwitwo Nathan Manudi
Unaikina kina ukuru wa miaka igana ria mirongo iri na wakirikana hii ukuru niwe uria mukuru muno kwao ni kuria mwena wa Kirigara ni kuria mwena wa county ya Meru kuria araikurirwa igiciriro na gorakirikana ni mundu ugikarite makiria niamu aikoretwo kana aikurirwa igiciarwo o matukuini matine mwaka-ini wa 1915 niguo akorirwo igiciarwo na aciarirwo kuria mwena wa Imenti Central niguo akorirwo igiciarwo na gakiurio hihi gukorwo niwe mundu uria mukuru muno makiria. Yes, githina mbere karatathi-ini ka the Daily Nation karatathi gakana agakiona mutongoria akamunino mutongoria wa buri ni arakorirwo ayikia makaya kana ayikia mwario wake kuringana na ndeto ile ikoretwo na miario ile ikoretwo ikirikana ati ni ara ne kana urorea kurirwo kiambio ni atongoria akanitha kuria makutiro magikiuga no mende munini na wa mutongoria wa buri na mutongoria wa buri makoro magikinyitana nikitha makoro magikigua na makiria na aha nne turakiona munini wa mutongoria wa buri agikiuga ati ni aende gukorwo kana ni arakurirwo ikineana maundu maria angienda makoro magikiariririo thiini wa riria mekoro makigena gikaro nituika gukoretwo na miario kuma nao aria makinyitaga mutongoria wa buri baru aria marakiuga ati matirona mutongoria wa buri haririe ngora kinyitana na mutongoria wa kana gukorwo aikia na miario na mutongoria na munini wake na magakiuga ati ni magethirire ukiona uria uguthie na mbere oho twakiuga ati ni akorirwo ikiandikira atongoria aya kanitha wa Catholic marua na maria makiugite na kana maria akiuga we ni haririe na akiuga ndakorirwo ikiheo gikaro na ndakorirwo ikirwo ni mabati gucemania omoho wa mutongoria wa buri utongoretwo ni mwaria wa kuria mwana wa State House ni mekanze dena wakiuga naguo ati na matiakorirwo manao magigitwo ikaro-ini kiu akore kanze na akorwa gikiurio maundu mayo le maragithii na mbere kana munini mutongoria wa buri na harire gukorwo agikigena na gikaro na munini wake akiugire no comment wende gukorwo agikia mwario oriko na mutongoria wa buri tugeterera ndeto no tukione uria iguthi na mbere na kwigariura guku buri-ini githina mbere ndoreka gatheti ino ya The Nation kathi gatano kakiona nigwa akiri na haro hiyo kuria mwena wa Senkani kuria mwena wa Bonchore Suneka kuria mwena wa Bonchari ni Kisii County muthenya wa ira riria nyanake ishinyitaga baru mutongoria wake makia ODM shira kuriro shigikinyitana na guka kuharagania mucemanio wa munini wa mutongoria wa buri urira aragicerete mwena ucio kuria maraikurirwo magikigia na haro na thutha wa hau guraikoro tukakoro kiria na thayo uragicokereria na mucemanio wake uragithie na mbere icio cikire katathini ga gatano ndio katathini ga gatano akiona mundu witwo Jimmy Wanjigi arakiri kuria mwena wa Gicua-ini kuria aragithie na mbere na gukiuria atongoria magithi na mbere na gukimunyita mbaru oriri erigire gukorokirwirira atongoria wa guku bururi-ini na tigiti wa kiama kia ODM. Yes, Matiang'i meeting aimed introducing fuel prices kana umuthi mutongoria wa kana CS wa ugitiri guku bururi-ini no CS Matiang'i ni akirigirire gukorwo agikigia na mucemanio na wakirigirira mucemanio ni gukorwo ni wirigirwo gukorwo ukirehe matunda ni amugura akirikana ati ni gukorwo akiriria maundu makigie thogora wa maguta ni gukorwo akiriria thogora wa thitima guku bururi na gwakirikana mucemanio uyu waya gukorwo ni gutokia mathogora maya maindo icithi ni thutha wa mutongoria wa bururi gukorwo agikiuga
ikiuga ati ni agukoro kana ni kiria watho uria ufatie gukoro gicokia thogora thogora maya athi thogora kiringa ukinya mweri-ini wa December kana hindi ya Kirithimathi thogora wa thitima ufatie gukoro ugicokete thi ngana mweri uria President Uhuru Kenyatta akorirwo ikiuga oho gakirikana ati ukiumia giki thogora wa maguta waya guthie thutha wa mucemanio wa naihenya gukoro ugigitanwo ni kueretha gukoro gikiaririria ndeto ino Udoge wa kumakania na wakihagathini ga kanana ni undu wa endwa eri aria marakorirwo magikiruga kuma gorofa ya gatano na kwiyuraga ni kuria mwena wa Mtwapa Kilifi County ni muthenya wa Saturday kuria thigari marakiuga no marathi na mbere na gutwirania na ndeto ino undu uyu uhandikite ni thutha wa endwa aya eri gukorwo marugite kuma gorofa ya gatano gurakirikana muiretu endwa aya eri umwe ni muiretu wa ukuru wa miaka 23 uragitwo Ruciini nyokabi uria urakiriwe niwe mwene nyumba akana niwe waikomborete nyumba na makoretwo magikara na mwanake uyu urakirikana ta aretwo ni Ras Taman no oigoretwo akiri mwendo wake makoretwo magikara nake nyumba-ini no gwa kahinda ka kinya o mieri 3 na marakiugana kana aikari kana magikara kuhena marakiuga maraiguire kirito kiago mathaini ma thenya cio tuku kuria maraikorire ni Ras warakoretwo akiikia na bakorwo kigia na inegene riria mundu ugwitwo Ruciini nyokabi nake arakoretwo aikinegena akiuga kana aikayuruka na agikia mukayuruko akiuga Ras ni akora akiikia kule nake arakorirwo thutha ucio akiuga ni ekuikia na arakora nake akiikia na aragikua hau barakirikana magaritwo makira marakiri na ngucanio cia kimuci kuria gurakirikana thutha wa murango wa nyumba ya gutuo ni marahigite na thini kwa mararugire balcony ya thutha ya nyumba ya thutha wa nyumba gufunjwo maraikorerwo gukionekana ati ni kurari na haro ni kurari na takamera itikangite na metha ya gicicio irakiri nyumba-ini yo nayo iragikorwo ni irakiunekangite. Yes, musho makire karatathini kana na kagatheti no ya The Daily Nation nyambe ngitumaire gikaro imwe gicokereria thina mbere gutambiria maria makire gatheti ni citu rucine rwa muthenya wa umuthi na kunyandikira ku ndi wa SMS line itu ile kile hau screen ile yaku na Facebook page itu ni Gikuyu TV official kule mwana wa YouTube ni Gikuyu television ni ndacokereria rugathi haraya. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocate high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class
1 to 7 and Form 1 to Form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwa gwaka nyumba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 30 tu. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria mashererero iro tauni Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Mweri 10 wa 10 mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Vicar Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo na ruo ruringithio ni muigai wa Njoroge Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris na igogo na rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na Igenyigi. Orege na mweri 10 wa 10 kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes,
Tugicokereria mitambo-ini rucini rwa muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ni ugithite na mbere na kunyitana nani rucini rwa umuthi na mbere kunyandikira haria Facebook page ito ni Gikuyu television Gikuyu TV official ngoro githoma ndumiriri yaku ngoro kinyandikira thini wa SMS line ito na kono ngoro githoma ndumiriri yaku gekurikania thini wa studio dikire na ageni rucini rwa muthenya wa umuthi na tuko tugikiarĩrĩria nao maundu makĩgie mbeũ njĩthĩ na utongoria uri ragithina mbere na kwegariura guku bururi-ini witu wa Kenya na maya mothe ni ngukorwo ngigutamburukiria rucini rwa muthenya wa umuthi. Yes, Kero gĩthi na mbere na maria makire gatheti-ini citu rucini rwa muthenya wa umuthi akiona jobless teachers now scramble for internship they shunned kana barakirikana arimu aingĩ makoretwo magĩteng'erera mawĩra ma interns maria makoretwo rĩngĩ magĩkiũrĩra rĩrĩa makĩambagia karia yao kana rĩrĩa makĩambagia karia yao ya ũthomithania kũrĩa barakirikana makĩria ma arimu 10,000 kana arimu makire ma arimu 10,000 neo makire aria makihetwo internship kana makire target ya nore mafati gukora makiheo internship mwaka-ini wa 2019 kuria na beno dia kurio ikiyumiria na turia yerigiriirwo na ugakirikana riu thutha wa arimu aya gukora magikiaga mawira aingi maragikorwo magicoka mathukuru-ini nigetha makorwo magikiheo handu ha internship nigetha mahote korwo magikiona na rika wira kana handu na ari mundu agiona aigora gikiona uboco wake wa muthenya. Yes, tugithi nage kugi ni nyumba-ini cia icirĩro gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki ni senator gwĩtwo Kithure Kindiki aikorirwo akĩhũrwo fine kana arakĩrwo arĩhe ciringi mirioni 2.2 nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩcũgĩrĩria mũruti ũmwe wake wa wĩra gũkorwo agĩkĩruta nda yake ĩrĩa ohete na senator ũyũ kũrĩa gũrakĩrĩkana thutha wa itua rĩrĩ gũgĩtuo Kindiki arakĩrirwo akorwo akĩrĩha advocate uyo shilingi milioni 1.5 ni undu wa damages ile aikiri na violation ya koro anayekorwo gikiruka haki yake kana kihoto giake kana aho akorwo aigire shilingi 500 ma 50 na igire 800 ma 94 iria akigia kuriha ici ne korwo kihokia mieri 6 njera-ini guku bũrũri-inĩ na gũcoka gũkorwo agĩkĩrĩha ciringi 129 na ciringi 8 iria cigũgĩkorwo cikĩrĩ compensation nĩ ũndũ wa thikũ iria mũirĩtu akĩhũthĩrire eri nĩ gũcoka arĩhe ciringi 92 kana 99 iria yakĩrĩ nĩ mũcara ũmwe wake wa mweri ũmwe atakorirwo agĩkĩmũrĩha. Icio cikĩrĩ karatathi-inĩ ga 10 ka gatheti ya The Daily Nation. Ndivyo na gazeti no ta ekire na undu ungi. Yes, ukiona gazeti no ta ekire na undu ungi no nyambe thie kuria mwena wa katuni ya muthenya wa umuthi gakiona mundu wi haha na ti mundu ukiri na kiriga muno akirite nguo cikiri cia orange na gakofia karia agikiraga na akiri na microphone haha haria mbere hakiri na andu mwena wa thutha ni aroneka ta akiri na hasuka space karia ihiga ria mwakirikagirwo ndio koragwo na thimu yaku kana nikoro koragwo na toci yaku aria twakihari twakiri ana haria gabere na twakuthagira toci cia mahiga nikio haha akiri na ga space kau gagikiragwo ihiga ugakiona haha ihiga riria arekirwo ni ihiga rikiria mbeca na gakiona mbeca cia gikirwo hau na guko kuria guthite gwikira mbeca icio ni guko guragitwo Mount Kenya Foundation ndeto yo kiri ni ragitaura yo nyene ngira gukorwo gikiona na ndeto yo ni gukorwo ukimithoma hau karatathi-ini kau gatheti-ini ya The Standard karatathi ga 10 na
kana githina mbere thini wa today in history kana maundu mai kuri maikihanika hari agafere agakorwo gikiona thini wa muthito muthi October 4 mwaka-ini wa 1961 na imwe mundu wetwo James Gicuru ni akorirwo agikierera giti utongoria-ini wa KANU nigetha gukorwo akihe mutongoria wa bũrũri wa hau gatene guku bũrũri-ini no gwitwo Mzee Jomo Kenyatta gukorwo akimuhe gaturwa akorwo agitongoria kiama giki ya KANU. James Gicuru akorirwo agikiherera utongoria wa kiama gya KANU na akihe kanya gaka mundu gwitwo Mzee Jomo Kenyatta uria wakire president wa hali agafiri wa bũrũri wa Kenya muno makihanikite hindi iyo ya hali agafiri adoria magithiaga kuria biacara-ini ngakiona biacara nacio cikiri ku makiria kuria mwena wa Nyandarua na kuo gukiri na ndito ya ligi igukorwo ikiguna andu aria magithiaga gwikenia irabu-ini mwena ucio gurakirikana ati makiria ma irabu 1,800 kana ene irabu 1,800 aria license ciao na permit ciao istakire njokererie ni marerikana gukorwo ni megukorwo kana nimegukorwo makiheo kinya umuthi nigetha makorwo makiriha magoti maya kana makorwo makiriha permit ciao na mazokorwo makirikiruta wira kuria gwirigirirwo gukorwo gwikionganio ciringi cia kinya o ciringi milioni 100 kana kwa gwikiko kwa gituika matuka maya megukorwo magikihingwo thutha wa kuvetwo na vetting ire rekirwo ni kaunti ya kuria mwena wa Nyandarua irabu 600 kuma ku irabu 900 nicio ciraikorwo cigikihitukio na gugakirikana kaunti ino ikoragwo na irabu cia kinya o 2,400 akuria gurakirikana cia ya gukorwo cigikihingo. Yes, icio cikire karatathi-ini ka 20 thini wa mohoro makigie kaunti citu guku bũrũri-ini. Yes, mwena wa county kana mwena wa biashara kiona thuguri nayo guku no ikinyitite thinga na nditete gikirirwo na kinya thini wa karatathi kana gatheti ya ciana ni mundu ugwitwo Billy uria uraikorirwo ni murutwo kana ni murutwo wa ukuru wa miaka 14 uria uraikorirwo agikiandika ibuku riake riragitwo Billy Billy in the Robotic Universe. Akirikaya kuna maundu makigie ciana hau na gukorwo githoma giteo na njira ya makiria. Yes, maundu makigie thuguri gakiona makiria kuwe gukorwo guciririo ni maundu makigie thuguri na gakiona maundu makiri maingi haha na gakiona kuria mwena wa kanithi yuthi na makoretwo magikirorwo na njira ya mwanya ndeto icio cikiri ha gatheti-ini no ya The Daily Nation na gatheti no za ikiri na utogi uzana hutia yuke ginya karatathi-ini ka mathako kuria ikoretwo gikwira nigukuhe ndeto cikigi Jeb Kosgei uria uraikorirwo agikihe bũrũri wa Kenya gumo uria mwena wa London gukorwo agishinda mahenya maria marakiri kuria akiri wa keri thini wa mahenya maria marakiri marathon ya kilomita 42 mundu ugwitwo Lemba CS wa kuri mwena wa Ethiopia ni uraikorirwo akirikiria akiri wa mbere mundu wa keri mutongoria akiri Kipchumba Vincent uria ni wa guku bũrũri-ini akirikiria yake wa akiri Mukenya ungi urari hinyini riu arakiri Jebet Evans uria urakirikirie akiri wa kana thini wa mithako kana thini wa atumia thini wa hinya ria atumia Jeb Kosgei Jocelyn no urakiri wa mbere agicindire arakiri wa mbere Mukenya ungi urakiri hau ni Kosgei Bridget uria urakiri wa kana ararikiri wa kana Mukenya ungi ni Jemeli
Valerie ule uragulirwa kirikia akiri wa gatatu cenio a Kenya aria marakiri ihenyerero na tugimashokeria gavu muno gukorwo magicoketie kana makihete umuyo guku bururi-ini ngafira-ini ngakiona maundu makire okuo na mundu uto Messi, Mbappe, Neymar thini wa PSG marakirikana no maragithi na mbere na kurirukia federa kuria mwena wa PSG maundu makiuma gatheti-ini ya The Daily Nation ngorokirera gatheti ya The Standard kuria headline ya gatheti ya The Standard ukiuma 5 questions on Uhuru Kenyatta delayed talks kana shirida ile rigi shira igoroshi kiyo na kire gitumite ukoro na gushiraro kwa miario na tugira gatheti-ini gagatuhera keri horo wa ndeto guhete thini ya gatheti ya The Daily Nation horo okirie Kithure Kindiki ukoro akihetwo kihoro fine ya shilingi milioni 2.2. Yes, githina mbere gikiona hakiri na mwoko thini wa njanjo cia COVID-19 kuria guragituika ati aria makikorwo magithondeka njanjo ino ya COVID-19 marathi na mbere na gwika uthuthuria makiria kuria guragituika ati pill kiri antiviral gukoro kirigita murimu wa COVID-19 gukoro gikirekererio na gukoro giteithĩrĩria makiria thini wa kuhurana na king'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 ũrathiĩ na maũndũ makigie IEBC nĩ gũkĩririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtwĩrĩgĩrĩire gũkorwo kandi turakorwo tũgĩkĩrĩgĩrĩra atĩ wandĩkithia wa aikia kura erũ nĩ gũkorwo gĩkĩambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ tũgakĩrĩgĩrĩra gũikia maũndũ maya kana wĩyandĩkithia ũyũ nĩ gũkorwo gĩkĩambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gĩgĩtuĩka gũragĩtuĩka rũhonge rũrũ rwa IEBC nĩ rũrakĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria kũrĩa ciringi bilioni 41 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana nĩ iria ciragĩkorwo cigĩtũmĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo cikĩteithĩrĩria kũrũa na mũrimũ wa COVID-19 macio makĩrĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ka gatheti ya The Daily Nation. Bound by KANU delegate endorsed Gideon takes vote hand on Rift Valley akirikana mutongoria wa kiama gĩa KANU uria kiumia gĩhĩtũku arakorirwo agĩthurwo gũtuĩka nĩ gũgathĩrũkia bendera ya kiama gĩa KANU mwaka-inĩ tũrorete ithurano cia mwaka tũrorete agĩtuĩka nĩ gũkorwo agĩkĩambia a nationwide curfew kuma wiki ĩno tũrakĩingĩra ĩrĩa ĩgũkorwo igĩteithĩrĩria gũkorwo ĩgĩetha ahũranĩri kura kana ĩragĩtuĩka nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũmwethera kura thĩinĩ wa bũrũri wothe handũ wa Roma gũceria ndeto-inĩ ĩrĩa ĩkiuma karatathi-inĩ ka mbere gatheti ya The Standard Africa nĩ tũkoretwo tũgĩkĩmĩarĩria gatheti-inĩ ya The Daily Nation gatuĩrĩka onokorwo mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake nĩ makorirwo magĩgĩtwo nĩgetha makorwo magĩkĩarĩrĩria maũndũ makĩgie ũiguithanio wao nĩ bishops a kanitha wa Catholic gũrakĩrĩkana atĩ nĩ makoretwo magĩkiuga atĩ DP Ruto nĩ akorirwo akiuga nĩ andĩkĩire kana muungano ũyũ wa mabishop a kanitha wa Catholic kuria arakigĩrĩire maũndũ metha-inĩ marĩa hihi mangĩkorwo nĩ megũikara thĩ na mũtongoria wa bũrũri nĩ megũkorwo marĩa egũkorwo we akĩenda makorwo magĩkĩarĩrĩria rĩrĩa magakorwo magĩikara metha-inĩ na mũtongoria wa bũrũri. Ndeto ĩno ĩkĩrĩ karatathi-inĩ ga kanana gatheti ya The Standard no ũkorwo ũkĩmĩthoma hau na kinyi makĩria. Gakiona maingĩ marĩa makĩrĩkĩra gatheti-inĩ ĩno ya The Standard makiuma o kũrĩa mwena wa The Daily Nation na nĩ gũkĩona atĩ hena ũndũ ndĩragĩkorwo ngĩgĩtigĩrĩra na thutha gũkũ kwa The Standard ĩrĩ na mbere gũtwĩrorera
Gakiona endorsements are as good as useless, says Mudavadi. Akiuga ati mundu gukorwo ikinyitwo baru kana gukorwo akiendoswo ni andu maigana na gukorwo ati ni ukahoranira giturwa rigi na kiama rigi ngurani kana na kiama kiria we akirugamira akiuga ucio ti undu wa gukorwo ukimuinainia na amu akiuga ato aikia akura na nio akenya acio nio magakorwo na uge makiria thini wa ithurano cia mwaka twerekeire ko akiuga ndirakorwo aikia makio ni ithurano ici akiuga we ni haririe makiria ugakorwo aikia agikirio kura ni Kenya. Ngoro githoma maria makire gatheti neno ndikiona urugi rigi dai ngoro gikihituka urugi ukirongera kiguciriria maitho ni undu kire katathini ka 22 ka gatheti no ya The Standard kwa kirikana ati kwina maafitha a borithi guku bururi-ini aria marakirikana ati ni makoretwo magitongia na gukorwo magitia besha farafaraini oriri matatu kana oriri matatu cirahituka na ciragithii na mbere na mihango yao ya ukui farafaraini wakira gurakirikana kwina thigari kana athigari makoretwo magigitongia dhini wa ruhonge-ini rwa ukui guku bururi-ini barakirikana ciringi 30,000 ni icio cia nini muno cikoragwo cikiragotwo o muthenya kuma gwĩ SACCOs cia ngari nĩgetha cikorwo cigĩtigĩrio gũkua nĩ maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ citakĩrĩ na thĩna o wothe. Yes, ngoro gikirora maundu mukigi biashara kidogo gikiona kuria mwena wa Tanzania mwandiki wa gatheti no raigoro gitwehe ngurani iria cikiriho thini wa thogora wa maguta kuria gurakirikana ati thaici thogora wa maguta Kenya fetoro irakoreka iguru na ciringi 134 kuria mwena wa Kampala ni ciringi 129 kuria mwena wa Kigali ni ciringi 118 kuria mwena wa Dodoma ni ciringi 121 kirora igotirera ati ni guku bururi-ini rigi maguta ma fetoro ni igotiria ciringi 58 kuria Uganda maratini igotiria ciringi 45 kuria mwena wa Tanzania marakorwo magitinio igotiria ciringi 43 ni gukorwo kirora ngurani icio ndwetha ukorwo kiuna gitweyo na njira nyandandũku makiria. Esikira mashio makire gatheti ni citu ruciini rwa muthenya wa umuthi ndiukiona ta hekiri na undu ndaikorwo gitigirira korwo ngigira SMS line itu ngetha korwo gikiona aria makiri mitambo-ini. Edwin Kass agakiuga big up sana, thank you sana. Margaret Nyambura agakiuga atwi hamwe muno mwana witu, thank you sana. Agakandai kuona makiri. Charles Mwangi akiuga hona Charles Mwangi kuma Marira jaba ya Kagari, thank you sana. Charles Ireli wa Shamata akiuga kuma aragiturira ekore mwana wa Shamata ni Nyandarua County. Smati Masharia akiuga kile president Peter Mwangi nkuona sana, thank you muno baba ndai kuona makiria. Titus Irongo akiuga tu hamwe muno kule mwana wa Githurai. Kamikore Capri akiuga na kikore mwana wa Gatundu Kagunyi akiuga always watching ndeke mwana wa shabiki witu utatutiga. Smati Masharia D Brown Newton Joroge Kiamenyi mechanic Thika akiuga maikoro makiro mokire makigire thini wa mitambo gorogi hiuka kore mwena wa SMS line ito huko mwena wa Gikuyu television akiona mudu urajeta mudu leto wote 2 James mini tabarira eyoni jega asante Mr. Mushina ni teacher Grace akiuga akire thini wa mitambo no gakijira akire mitambo-ini na njira ya moya teacher Grace ndai kuona wega makiria.
muhia wa Kandara kijira kiyo represented. Thank you muno baitu ni gukuonaga o muthenya wa kiroko yes nyamba ikoro githoma na gigituka na icio na gicokiriria mitambo-ini ngoro gikigira na ageni akwa rucini rwa muthenya wa kuko gathi haraya ikoro ndiracokiriria mitambo-ini kahinda gatari shoho. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1 Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini. Goko ne kundu kwa muno gwago wakanyumba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuina thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga ili wakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 30 tu. Kuna broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria masherero iro tauni Doctors Plaza first floor thimune 0713-166-945 kana 0728-299-493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence.
Kinya mweri 10 wa 10 mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo na ruo ruringithio ni muigai wa Njoroge Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedongo na Geigi. MC ni Daudi wa Chris na igogo na rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na igenyigi. Orege ni mweri 10 wa 10 kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1 Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722 364 875. 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project. Your house with your own title deed.
Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici nä broti cia ndagika 12 kuma Matu town barabara-inä ya Kivandini Masinga Road na cie mitegera rĩa 50 kuma Ramini. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga level 3 na Matu level 4 na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora nĩ 70 wagũra cash. Kubuku broti yaku ũkorehe deposit ya 50,000 balance ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ handũ wa mbere 30 tu. Kuona broti o mũthenya wa Wednesday na Saturday na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru town Doctors Plaza first floor thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tasha mwanya mururi wa Gikuyu TV tugacokereria mitambo-ini kugire kwa Gikuyu TV muri wa Mũgĩkũyũ na oturage kwirire ndiragicokereria na ageni akwa na ngiri na uthini wa stream matuwe ni marikitie kuingira uthi na bena kunyandikira page nito ya Facebook ni Gikuyu TV official kule mwena wa YouTube ni Gikuyu Television na mwena wa SMS line itukira au screen ya kuno 0748 83123 ne ngoro kigithoma ndumiriri yaku Ruciini rwa muthenya wa umuthi. Kuro gitwira uratwirorera we mwena uriko kuro gitwira karo gikoro gituhe mawoni maku marukire namo thini wa twira tugiko tugikiandereria Ruciini rwa muthenya wa umuthi na ngoro tugikena makiria tukinyiterera nawe uko wa Gikuyu TV. Yes, kwagira mwena wa ageni yakwa. Good morning. Good morning. Mwe sawa? Yoka giabiria na the gen kana sikuwa ladies first. No mrogiria atiri ladies first but men before. For the ladies. Yeah. Ngoro giabiria na fe ikoro gitugithia twire umete ko tugoro tugikumenya. Okay. Yes. Jitagwo Faith Nyajui kana Joya Kwe. Kuma Kegumo. Yes. Na nĩ ngatho mũno nĩ kanya gaka na ndagĩkĩra mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ na asante sana. Yes, tukinyitana nawe makiria na njĩra ya thimũ na rĩu ngwĩciria mwĩroreri wakwa nĩ agĩkorwo agĩkuona gũkũ mitambo-ini. Yes, njamba ya rũrĩrĩ tũgeithie. Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Mũthama kuma Kenyana Ward handũ hetagwo Goda itũra rĩa Kahuro. Ndĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mararũĩrĩra gĩtĩ kĩa Kanjũra kana MCA Kenyana Ward. Thengiũ mũno Kamau nĩ wa kũnyinvite gũkũ na ndĩrarora mbere tuone ũrĩa tũngĩarĩrĩria maũndũ marĩa affect as youths na ngwĩciria nĩ tũgũteithania. Koguo mũthikĩrĩria ũikare o hau ũguo wĩrorere na comment like na ũtũbuate na nĩ tũgũteithania. Thengiũ mũno. Yes, kuria Murang'a ndaigu mukimite kuria Murang'a mukirire Murang'a kuhana atĩa? Gũtirĩ na ũũ. Nĩ mũndũ igwĩte ndatigire kija ndatigire gũkĩrwo kuria Murang'a no wĩra tu. Nĩ mũndũ aiguire akiuga Murang'a no kigo kĩgia beti na ndambirio no anyway. Yes, mwĩroreri wakwa wa Gikuyu TV acio nĩ ondikire nao mitambo-ini Ruciini rwa muthenya wa umuthi. Tũgũtũgĩkĩarĩria ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, tũgũtũgĩkĩarĩria maũndũ makĩgiĩ ũteti wa mbeũ njĩthĩ na mũndũ gwĩtwo Faith. Nĩ tũkoretwo tũgĩkĩona gũkoretwo na formations nyingĩ cikoretwo cigĩbomwo. Nĩ ndĩrona ayuthi ndĩrona nyamba kũmũingĩra hatũrũ-inĩ mũkĩrĩ ayuthi. Ndĩrona ayuthi tũkoretwo mũrĩ formations icio irabomwo kana nyuĩ mwetereire gũbangwo. Okay, ayuthĩtwo kwaria ma matikoretwo na formation ĩmwe nũmu no njuge atĩ mahinda marĩ oho tondu gĩthurano nĩ mwaka ũyũ ũngĩ na tũngĩnyitana no tũhote gũkorwo tukĩbagaini na better way tondu tũngĩnyitana twĩ ta yuthi-rĩ no tũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe tũkorwo tũgĩtia maendeleo na njĩra njega na
tukaiguo wegega. Yes, wone wakutikio hiyo ni uriko togo feed yoga kitu kimwe gikoragwo twina thina nakio as youth ni kwaga kunyitanira ni urakora muyuthi rĩngĩ nĩ arahũranga rĩngĩ ena mũndũ harĩa ũguo mũndũ wa mĩaka 60 ũrĩa ararora mbere na kũringana formation iria cikuo cia rĩu andũ aya megũkũ igũrũ mũno matiratu include kĩrĩa-inĩ kĩu kĩa mĩcemanio yao tuge nona athuri acio me harĩa ũguo acio mabillionaires meetings matiratu include most of the times koguo as much as ni tuyuthi ni twagĩrĩirwo kũnyitana onao nĩ magĩrĩirwo gũtũnyitĩrĩra na matuonie onio magĩrĩirwo gũtuonia njĩra ya ũrĩa tũngĩbuata koguo mangĩaga gũtuonia gũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgĩthiĩ naguo na mbere na rĩngĩkorwo ngĩkĩmũria rĩngĩ no ũkorwo nĩ marona ta atongoria arĩa maitana mĩcemanio maga kũmwĩta marona hihi nĩ inyuĩ nĩ gũtagwĩbanga mũtebangĩte na makĩgĩ inyuĩ mũkĩrĩ o ciana kana nĩ kuona marona mũkĩrĩ na guoya hau ndingiuga atĩ nĩ guoya twĩnaguo amwe nĩ moĩ nĩ tũrarũgama amwe nĩ tũrarũgamana nao na nĩ cikũmbũrana ci ciothe koguo ti atĩ nĩ kũmenya mataramenya twĩna formations twĩnacio as youths na twĩna mĩcemanio na ithuĩ tũrathiĩ nayo na mbere no andũ aya nĩ ta mageria gũtũiga nja hanini as youths koguo tutangĩnyitana ithuĩ enyewe gũtirĩ ũndũ tũngĩteithĩka harĩa tondũ mena formations ciao nĩ meigĩra itĩ ciao nĩ ũrona appointment ũrĩa cithiĩte bado marahe o acio nĩguo mekũigũrũ koguo ithuĩ tũtangĩnyitana ithuĩ enyewe nĩ tũgũbangwo na twabangwo mwaka ũyũ ũngĩgĩkinya tũgakorwo twĩ harĩa tu o harĩa twarĩ kuma tene twambie kuga nĩ matwĩkire ũũ koguo no ithuĩ enyewe tũngĩbanga yes Faith nĩ guoya mwĩnaguo Asa tiguoya twĩnaguo na no nyende kuga atĩrĩrĩ gwa kahinda kanene-rĩ andũ wanasiasa aitũ nĩ makoragwo makiuga mena agenda ya mbeũ njĩthĩ biũ no maingĩra wathani-inĩ-rĩ gũkoneka ũhoro tiguo ũguo makoragwo makiuga tiguo mekaga ona ithuĩ no tuge atĩrĩrĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ ona ithuĩ twĩna andũ akũrũ ĩndĩ tũingĩre wathani-inĩ tũmanyitĩrĩre o na tuonanie atĩ mbeũ njĩthĩ ona ithuĩ twĩna ũhoti wa gũkorwo tũgĩka maũndũ manene na gũteithia nginyagia andũ arĩa akũrũ handũ ha kugaga hĩndĩ ciothe andũ arĩa akũrũ mena mbeũ njĩthĩ no tuge ona ithuĩ mbeũ njĩthĩ twĩna andũ aya akũrũ na it is very possible tũngĩtĩkĩra kũnyitana tũrege kũhenio na tũrege kũhũthĩrwo twĩ ta mbeũ njĩthĩ na rĩrĩ nĩ rĩtana ndĩnarĩo kwĩ mbeũ njĩthĩ na kwĩ mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũranjigua wĩ mũndũ mũnini wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩikia maitho na kabere future itũ ĩ moko-inĩ maitũ na ihinda nĩrĩo rĩrĩ na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyitana yes na rĩngĩ no ngorwo ngĩkĩmũria formations nĩ gĩbomu kĩmwe kĩonja twĩna mũrĩko nĩ mũgakorwo mũgĩcokio koguo kĩrĩa kĩũgĩrĩkĩre ndĩragũkorwo ngĩmũria hihi na inyuĩ mwĩta mbeũ njĩthĩ arĩa okĩragwo akũrũ nĩ mamenyaga na iremba rĩngĩ mwĩta mbeũ njĩthĩ arĩa mararũgama iturwa kũndũ ngũrani-rĩ rĩngĩ nĩ mũrarania mũkuga ona ithuĩ no tũthondeke kĩama gitũ ona ithuĩ no twĩre ũrĩa tũkũnyitana tũgĩe na press conference itũ na ithuĩ mwario witũ ũkorwo ũgĩkĩario Sabrina ũrĩa ngenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrageria gwethana na nĩ tũrethana ta rĩu twĩ haha na Mr. Kamau nĩgetha tũgĩta na ũguo twĩ haha Gikuyu TV tũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ-rĩ rĩu nĩ ikinya rĩa mbere nĩ kwĩhoka mũndũ wothe ũratũigua mũndũ mũnini nĩ ekũigua ĩrĩtana rĩrĩ na akorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ kana na mbeũ njĩthĩ tũnyitane ũndũ ũcio ũngĩ tũtigũtigithĩria hau nĩ tũgwethana bado tũrĩ andũ aya nini nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra twĩkĩrane hinya nĩgetha tũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno nĩgetha ona ithuĩ tuoye ũtongoria ũyũ na aciari aitũ nĩ ega mũno no he handũ matũrekagĩrĩria magakorwo magĩtwĩra mena agenda cia mbeũ njĩthĩ na ũgakorwo ta rĩu magĩtũrekereria ũgakora hena thĩna wa mawĩra
Tare nie de be ojete nie de enjoy yangu na timu yakwa ningoretwo ngiaragia na andu mashinani na ugakora wagi wa mawira is a huge problem miturire-ini itu na nie ni ngaria na ndocio na makanjira no makorwo makienda ndimariririe ndi mundu munini riria mbeũ njithi magia mawira ona rurire ni rugiaga na mwihoko no riria gutari na mawira ri ona ni kuhuka rukuhuka tondu mundu akuingira dawa-ini uhuthiri-ini wa dawa na maundu mangi maingi ona aciari itu magakorwo matakiri na thayu no ni ndi Faith Njoya Nguoe ni nyandikire international donors proposal na magakorwo makionania interest cia ku invest kigumo na uhoro ucio no ukorwo ugifacilitate na njira njega ingikorwo ndi handu ha wathani nie ndi Faith Njoya Nguoe na timu yakwa nie ngerugamia ndi ta mubunge nigetha hote gukorwo ngitetera mbeũ njithi kando na guthie bunge gutetera gutwara miswada ya maundu maria matukonie moremi mandu akuru na mangi maingi ni kuhota gusolve the unemployment problem thĩinĩ wa kigumo na njĩra yabe kro gikuria gathi haya he mundu gwitwo Kamau nayo woni waku ni mwifangite gukorwo gukinyitana kana mweterera o gukabangu tirita rimwe kana meri kana mathatu maria ni jamanitie na youth na aria ndiraigua ni marenda kurugama tuna mwanake witagwo Kibugi gwiciria ni umwe ucio ni njui ni arenda giti kia gavana Murang'a County tucemanitie nake na ni tuikaraga thĩ na tukaria tukauga maundu maya twaga gwibanga no nginya tugabangwo no gurauga ati andu aya mathondeka union icio ciao andu aya acio membere itu tugatigwo nja koguo ni njamanitie na youth ingi na ngamahe idea na ngamera maybe no tuthondeke kiama gaitu no tuthondeke ka union kangiuga ati gaka ati ona aya maingira haria uguo ri undu ni tukahota kwirũĩrĩra onokorwo tugakorwo mwena opposition iri bado ni tukahota kwirũĩrĩra at least o mundu onokorwo no mũyuthi ũmwe kana erĩ magaikorwo haria uguo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkaingĩra nĩguo makorwo magĩtũnyitĩrĩra as youth. Yes. Nĩ nyonete formation nyingĩ mũno ona FB cia youth marauga nĩ marenda youth party youth this and that koguo ti rita rĩmwe na ti maita merĩ no kũgeria mũgeragia thĩna kĩrĩa kĩratũthũkĩria rĩu nĩ nĩ hĩndĩ twarĩkia thukuru ndagraduate 2019 economy no ĩrĩa tũtwarĩte gũkũ kamũkũnji nĩ tũgũthĩte kĩrĩa na taxes maguta nĩmo mau nĩwona nĩ marongereirwo as a youth umĩte thukuru o ũguo hakiri yaku ndĩmachuĩte maybe ndĩmachuĩte kũingĩra na gũkũ nja koguo wĩna mathĩna mau financially kĩu nĩkĩo kĩratũ affect tondũ gũthiĩ kũregister kĩama ta kĩu gũthiĩ kũregister movement ĩyo as a youth nĩ mbeca irendeka koguo kĩndũ kĩmwe kĩratũthũkĩria nĩ mbeca na toguo Faith auga tũngĩona andũ megũtũ sponsor at least tũgĩe na some background ati tuge ati nitukuhota kwĩregister kĩama ta kĩu kana nitukuhota reach out kwĩ youth arĩa angĩ tarĩu no mũndũ wĩ haha ũguo nĩ njũĩ tarĩu tũrathikĩrĩrio mũno na nĩ andũ arĩa maigua rũthiomi rwitũ no he mũndũ wĩ kũrĩa ũguo Kapsabet he mũndũ wĩ Kericho mũyuthi na no twende tũnyitanĩre nake ndũrĩ na means cia kuma haha ũthiĩ na kũu nĩ ũkũrĩha mbeca koguo gũkinyĩra mũndũ ta ũcio wĩna kũu no mbeca irabatarĩka na rĩu thaa ici kĩrĩa ithuĩ tũreka as a youth na rĩu niĩ kĩrĩa ndona nĩ ngerie kũiga handũ ũguo nyone kana nĩ nguona handũ hakwa nyone kana nĩ nguona kawĩra gakwa ũguo koguo mũno financial concept nĩ ĩratũthũkĩria mũno nĩyo tũtarĩ nayo koguo tũngĩona mũndũ ũngĩ tũ-support na no andũ acio mekũigũrũ tũngĩona mũndũ ũgũtũ-support hau noho tũngiumĩrĩra nĩguo at least tũgerie kũ-reach out ayouth arĩa angĩ nĩ tũramenya kwĩ youth amwe
me mbere itu na ni they are blessed na me better than us koguo acio no mangĩtũnyitĩrĩra as youth na atongoria arĩa amwe mekũrĩa ũguo youth ona no mangĩtũnyitĩrĩra matũteithĩrĩrie nĩguo tũhote kũnyita ayuthi arĩa angĩ mekũrĩa nĩguo tũhote kũnyitana tũrĩ aingĩ mũno Kenya as youth. Ona ndĩrenda gũkũrengera ho point ni woga tũrĩ aingĩ mũno kana abeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ aingĩ mũno ona ũngĩrora ithabu rĩrĩa rĩheanĩtwo na IEBC rĩ ona andĩkithia aingĩ erũ a kura matandĩkithĩtio rĩ kuoneka ayuthi tũ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 na ũndũ wakorwo ũkĩhutia na mahutia mũrĩrete nĩ support mbeũ njĩthĩ ĩraga nĩkĩ gĩtũmaga mbeũ njĩthĩ makaga kũnyitanĩra tũngĩnyitanĩra tuge mbeũ njĩthĩ nĩ manyitana rĩ no maingĩrie mũndũ ni kwa 50% no maingĩ 50% no korona na 50 ni wĩingĩrĩte gĩtĩ ndĩguo nĩkĩgĩratũma kana nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ wĩiru tũkoragwo naguo nĩ kwĩharĩria tũkoragwo tũteharĩirie kana nĩ atĩa hathiaga kamũtambĩna rĩu nĩheane kamũhiano ta rĩu ici kiuga nĩ kũrũgama president njagĩrĩirwo kũrĩha ngiri icio 50 nĩ ngiri icio 50 guoya nĩtige harĩa nduka-inĩ yakwa ya nguo kana nĩ ngiri icio 50 guoya ngĩige harĩa ndathi ndaiga harĩa nguo-inĩ ndamenya rũciũ nĩ ngokĩra thiĩ na nĩngona gĩa kũrĩa ndaigua harĩa ndathi ndarĩ harĩa ha president rĩ harĩa no njũkĩre rũciũ ngore ndirĩ nyũmba kũrĩa nĩ hingirwo ngore ndirĩ irio koguo nĩ kũrora rĩu thaa ici mũndũ aroraga priority ciake harĩa irĩ na ũkarora rũciũ ningĩ no ũkorwo na mbeca ta icio no rĩu wathiĩ harĩa wona rũciũ harĩa wokĩra rĩ ũkarora hĩ ndigũthiĩ harĩa ũguo kũrũgama tondũ ndarũgama rĩ nĩ rĩngĩ no njage gĩa kũrĩa rũciũ ũkiuga hau you na youth na tũrĩngĩ ndiũ nĩ kĩgĩthiaga na mbere ndiũĩ kana nĩ andũ kwenda mbeca mũno gũkĩra maica marĩa tũrathiĩ kana nĩ wĩiru hau ndingĩkwĩra mũno no kĩrĩa niĩ njĩraga mũyuthi na kĩrĩa njĩraga ona andũ arĩa niĩ thiaga gũcemania nao na gwitũ mũciĩ maica maciari itũ nĩ mathiru rĩu ona rĩu ndingĩtegemea baba ta rĩu nĩ athomithia nĩ andĩkĩria nĩ arĩha bithi yothe ya university nĩ arĩkia ndĩmũtegemee ningĩ oke haha ũguo tũthiĩ tũgeke campaign nake ndingĩkate ndĩrenda mũyuthi ũrĩa tũgũikara nake maybe tũgũikara nake maica maingĩ gũkĩra ũrĩa tũgwĩka atĩ koguo ciana citũ no nginya tũciethere rĩu nĩ ciana citũ tũrara no nginya tũgaciethera bithi ya gũthiĩ thukuru tũciethere mawĩra koguo ndiũ nĩ kĩgĩthiaga na mbere mũno na youth tondũ mũno ndiũ kana nĩ kwenda mbeca mũno no na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ũrĩa igũrũ rĩakwa rĩ aroka agagũtigĩra 200 niĩ ndoka rĩ rĩngĩ no ũgũtigĩre 50 wakorwo ndĩ nayo rĩngĩ no njage gũgũtigĩra ndaga gũgũtigĩra rĩ ũkaigua nĩ ta warakara no niĩ ndĩragũgũtigĩra tondũ rĩrĩ ndirĩ no ũrĩa rĩ nĩ arakũhe nĩguo mũthure no niĩ nĩ kwaga nĩ kũgeria ndĩrageria tũngĩteithania haha mbere twathiathia rĩ rĩngĩ nĩ tũkona kĩrĩa bithi ya mwana kuma kũrĩa kwĩ government koguo mũno ndigwĩciria nĩ ũhoro wa ũiru nĩ enlightenment yo tũtarĩ na maybe no tũkorwo ningĩ ayuthi tũtiendetie wega tondũ mũyuthi no niĩ nĩ njikaraga nao na ngamera atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhota gũkũhũnia mbeca ona niĩ ndĩna maũndũ makwa ndĩreka koguo rĩ ingĩũka hau rĩ no kuonia kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo nguonia atĩrĩrĩ taingĩra haha ũguo rĩ nĩ tũkarehera kagoca harĩa ũguo ngoda tũige hau ũguo na nĩ ũkona he mwanake ũmwe erĩ atatũ koguo hĩndĩ ĩrĩa ngainũka hĩndĩ ĩngĩ rĩ mwanake ũyũ wĩ wĩra hau rĩ ndakahoya nĩguo 50 koguo rĩ tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩ twambate na hau hanyu karinga tũige kagoci ĩngĩ hau ũguo nĩ tũkona andũ erĩ atatũ ũguo koguo we wathiĩ ndũkona mũndũ wa gũtinda gĩkũhoya tondũ ti andũ ona nĩ njikarĩte na andũ hau ũguo haitũ na anake makanjĩra ti kwenda mendaga kũhoya nĩ harĩa ũguo bithi kugĩra gũtirĩ wĩra na gũtirĩ na mbeca koguo ti icio na ũiru kana kĩ nĩ economy harĩa tũtwarĩte koguo nĩ tũtindĩkĩrĩirie mũno as youth. Yes.
reke njuge atiriri aithĩtwo matikoretwo na ũnyitanĩri. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ wa rĩrĩ tũrĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno population-inĩ ya Kenya, no ona unemployment kana wagi wa mawĩra naguo wĩ igũrũ, na andũ acio matarĩ mawĩra nĩo gũkora me ũhũthĩri-inĩ wa ndawa. Andũ acio no ũgĩthiĩ kũmarĩria kũmonithia wega wa kuoyana rĩ, nĩgetha maingĩrie thirikari ĩrĩa ĩramanjarire, no megũkũhoya igana na waga nĩo megũkũhũra. No rĩu tũramarĩria tũkamera atĩrĩrĩ, nĩ kaba gwĩciria mũndũ ũrĩa ũgũkũnjari na ũgũgũthondekera mũtũrĩre kahinda-inĩ ka mĩaka 5 gũkĩra ciringi 100. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ mũyuthi wothe atũigue. Ciringi 100 citingĩkũhũnia mĩaka 5. No ũkorwo no ũthure mũndũ ũgũthondeka mabara, mũndũ ũgũ-create mawĩra. Nĩgetha gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa gĩkarũmĩrĩra rĩ, ndũgakorwo ũgĩthura mũndũ nĩ ũndũ nĩ akũhe ciringi 200. Na ũguo nĩguo kũrĩ. Na ta rĩu Kĩgumo constituency rĩ, no tũkorwo na incubation centers o wodi. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũrathimĩre gĩthomo-inĩ rĩ, agakorwo agĩkũria taranda yake hau. Niĩ nĩ thiũrũrũkĩte wodi citũ kuma Kangarĩ nginya Kenyona, Mũthithi, Kahumbu na Kĩgumo. Na ngarangia na mbeũ njĩthĩ ona nginya andũ akũrũ. He handũ ndarĩ hetagwo Mairĩ. Mũtumia akĩnjĩra we nĩ arebetaga, no mũtumia ũcio nĩ aheirwo nĩ macani. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, korwo twĩna incubation center taranda yake kũrerĩ, no ahote gwĩteithia mũno. Na ona incubation center ĩyo rĩ, bado hena yuthi mekuona mawĩra na ĩkorwo a very good employment creation avenue. Nĩkĩo ndĩrehoya andũ aitũ atĩrĩrĩ, tũtikarore mbeca, tuoyane. Nĩ kaba njoya nguoe, tondũ niĩ ndĩ njoya nguoe ndaingĩra harĩa gĩtĩ-inĩ kĩa mũmbunge rĩ, ndigathiĩ kwĩra andũ atĩ nĩ mbia ciakwa cianyingĩria, tondũ kwaria ma nĩ andũ magakorwo manjoete makanjiga hau, nĩgetha na ndĩ matungate na wendo na gĩtĩo na wĩrutĩri mũingĩ na kũmenyeka ti kũriga andũ aitũ. Hena ũhoro ũngĩ tũreciria niĩ na timu yakwa ya solve this thing of unemployment. Nĩ ũndũ ũgiĩte andũ kahinda kanene, no noguo tũrauga yuthi kwaga ũnyitanĩri rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga mwĩhoko, nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra na handũ mũndũ arenyitĩrĩra. It is very sad in the 21st century that Kĩgumo constituency ndĩrĩ na a functioning website. Na website ĩyo no ĩkorwo ĩgĩtũteithĩrĩria mũndũ wothe ũthomete na ndakoretwo akĩona mawĩra, onete wĩra, no akorwo agĩikia CV yake hau, na niĩ na ofisi yakwa nĩtũkaruta wĩra ũcio nĩgetha mũndũ akorwo ena kothi ya IT na tũrute wĩra na recruiting agencies kana andũ arĩa methagĩra andũ mawĩra, mũndũ akarutwo ha kũmenyeka ti kũriga. Yes, wow. Kira no try na mbere wega mũrũrĩri wa Gikuyu Ruciini kũrĩ na Facebook live pro ikia rĩngĩ kiuria gũkorwo nakio kũrĩ atongoria arĩa ndikire na mwena wa studio na kũrĩ ikia ndũmĩrĩri yaku nĩ ngorwo kĩmĩthoma gũkĩ harĩa mũciĩ ũratũrĩra SMS line 0748883123 na kũrĩ gĩthoma ndũmĩrĩri yaku ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ na tũthiĩ na mbere tũnyitanĩire wega makĩria na ngĩenda gũcokerera nderethi-inĩ ĩrĩa tũkĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ kĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo mũkĩhutia mũno maũndũ makĩgiĩ mbeca na maũndũ makĩgiĩ ayuthi aitũ kũgũrwo na gũkorwo rĩngĩ maragikia mbeca kũringana kana marekia kura kũringana na harĩa maigua mũhuko nĩ waritũhĩra. Hihi ũndũ ũyũ tũngĩweherera atĩ nĩ atĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩ-convince ayuthi aitũ atĩ niĩ ndĩ ta mũyuthi nĩ ndarũgama na no deliver ũkĩrĩgora o rĩngĩ ũkaheo kĩndũ haha na wage kũ-deliver tũkũhota atĩ gũkorwo tũkĩ-win trust atĩ inyuĩ mwĩ ta ayuthi mũkĩrũgama kũrĩa icagi-inĩ rĩ nĩ mũkũrũgama na mũhote kũ-win trust yao Kamau? Ũndũ ũcio nĩ rũmwe wĩ mũritũ ũkoragwo wĩ ũritũ mũno tondũ mbeca nĩ ngoma onokorwo nĩ tũracietha mbeca nĩ ngoma na kũruta mbeca hakiri-inĩ ya mũndũ nĩ hinya. Ona niĩ thaa ici nĩ njũĩ ona tũkĩaria haha ndĩreciria ũhoro wa mbeca, mũndũ ũcio wĩ kũrĩa mũciĩ tũkĩaria nake nĩ njũĩ rĩngĩ ndareciria ũhoro wa mbeca no ngiuma hau rĩ nĩ arenda nyume kanyamũ
koguo as youth nitwagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthikĩrĩria kwĩ andũ amwe matagũthikagĩrĩrio na mũkĩaria ũgĩthikĩrĩria mũndũ nĩũhotaga kuoya kĩrĩa arauga wega na ũkahota kũkĩingĩria ngoro-inĩ nĩguo wathiĩ waikara handũ rĩ nũmeciria hihi mũthamarĩ okire anjĩra atĩa nĩkĩ kiuga njĩrire he kaũndũ kamwe njĩrire ndaigua nĩahenia kana he kaũndũ kangĩ anjĩrire ndaigua nĩeka atĩ koguo mũndũ nĩagĩrĩirwo ũgaikara twaria nawe kana ndoka ndarũgama harĩa ũguo ndamwĩra nĩrenda gĩtĩĩro wethikĩrĩria tiga kũnicagũtĩra harĩa ũkiugaga atĩrĩrĩ we kũhana ũguo nĩũraugire ũũ koguo as youth nĩtwagĩrĩirwo kũhe chance gũthikĩrĩria mona ũguo rĩu gũthikĩrĩirie hau ũguo ũhe chance gũthikĩrĩria na ndũgakorwo wĩ move nĩũrenda after service kĩrĩa rĩu nĩ kuga ndauga atĩ okorwo nĩũreciria ũhoro ũngĩ atĩ wa mbeca ũguo nĩwagĩrĩirwo kũhega chance kanini gũthikĩrĩria na wainũka mũndũ ainũka wakoma nĩguo wambagia gwĩka atĩ gwĩciria nĩ atĩa njĩrirwo nĩnjiguire kĩndũ akĩnjĩra mũno maugaga nĩko tũhenia tũramahenia tondũ twĩ siasa andũ arĩa nĩtũkũrĩte nao mũno kwĩ andũ arĩa tũkũrĩte nao mũno nĩo tũreka campaign nao na niĩ kuma hĩndĩ ndamerire nĩndĩrarũgama gĩtĩ tũkoretwo tũkĩingĩrana wega tondũ rĩmwe nĩmona tarĩ maugaga siasa waingĩra harĩa nĩkũmahenia no twakora nawe hau ũguo twĩtũhĩrĩ tũnini twagimara na twathiĩ thukuru na twarĩkia koguo ndũngĩnjĩra atĩ ndaingĩra gĩtĩ kĩu nĩ ngora kũu koguo ndũngiuga nĩ kũhenia ndĩrakũmahenia ndĩgeraga njĩra ĩyo ĩmwe koguo njĩra ĩyo no njĩra ĩyo ĩ hau ũguo ĩtarĩ rami no nginya ĩgekĩrwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngakĩgũra ngari yakwa rĩ ndigenda ngari yakwa nayo ĩthiĩ ĩkĩrũgagwo na o hau ũguo ngekĩra bara ĩyo rami kila mũndũ nĩagateithĩka ũrĩa ũrahota kumĩria nyanya ciake kuma na harĩa kĩanda nĩakahota kumĩria ũrĩa ũrahota kumĩria mũrigo wake kuma harĩa akarehe thoko nĩakahota kumĩria no as youth nĩtwagĩrĩirwo mũno ndĩra-insist na gũthikanĩrĩria mũno onokorwo wende wĩ supporter wakwa thikĩrĩria he chance ngwarĩrie nĩguo nawe ũngĩkorwo niĩ ndũngĩenda gũthikĩrĩria ona ndingĩhota gũthikĩrĩria koguo no nginya tũheane chance ya gũthikanĩrĩria as youth nĩguo tũhote kũruta mentality ĩyo ya mbeca hakiri-inĩ cia tondũ no ngwĩre kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo wone onokorwo kamũndũ gatirĩ mbeca rĩ no hena kĩoneki kĩrĩa kĩho koguo mũno reke tũthikanĩrĩrie as youth na ndĩrakora to youth yothe ndathiĩ harĩa FB wendaikia post yakwa wethikĩrĩria no nikosoe harĩa ũguo no ndũgoke kũnuma atĩ as a youth ndwagĩrĩirwo gũka kũnuma harĩa nĩ ũndũ wa post yakwa ndĩna views yakwa nawe wĩna views yakwa koguo no ũkĩo nikosoe no mũno thikĩrĩria yes Faith wanu tũkũhota gũcokia trust ĩno trust ĩno tũngĩhota kũmĩcokia na njĩra ya kwaranĩria na youth gũtirĩ njĩra ĩngĩ kwaria ma tondũ mũndũ no akũria atĩrĩrĩ ũratwarĩria na otoguo mũthame kugaga ũhoro wa kũhenania no ingĩhoya mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ kana mũndũ ũrĩa wothe ũraria na mbeũ njĩthĩ ndagakue ngoro na moe ta andũ tondũ acio nĩ andũ aitũ na they are our fellow youths twagĩrĩirwo tũmanyite na njĩra ya wendo tũtikamarume ona mũndũ akũruma we ndũgacokie tondũ ti wega mũndũ ũyũ nĩ ũmenyo atarĩ naguo ona Jesu rĩrĩa mbagũnũ yakiugire mohere matio ũrĩa mareka rĩu ona ithuĩ ingĩhoya twĩke atĩrĩrĩ ndũgakue ngoro marĩrie no marĩrie tondũ rĩrĩa waigua ũhoro maita maingĩ nĩ ũwĩtĩkagia na tũngĩaga kũnoga-rĩ ayuthi aitũ nĩ mekũigua ũrĩa tũrauga na nĩ mekũhota kũnyitanĩra na nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra
Wow mururi wa Gikuyu TV no tugithite na mbere hoega rucini rwa muthenya wa umuthi ndikire na faith mwite kure mwena wa Kigumo na muthama kima kure mwena wa Kinyona ni kure kaunti ya Murang'a muthi na mbere gukiriria maundu makirie mbeũ njĩthĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya tuigue mbeũ njĩthĩ makĩharĩirie atĩa kana metereire gũbangwo kana nĩ megwĩbanga kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene ngoretwo nakĩo korwo nĩ ngoretwo gĩkĩrora ciũria ngoretwo ngĩka lady gakorwo gĩkũria hihi mbeũ njĩthĩ nĩ mebangĩte kana metereire gũbangwo nawe hau mũciĩ korwo gĩtikĩria ndũmĩrĩri yako njĩre mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ rĩ wĩngĩ wĩ mũthuri ũrona metereire gũbangwo kana wĩ mbeũ njĩthĩ ũrona mwetereire gũbangwo kana nĩ mũgebanga nyambe tombe tũingĩrie ondeke mũtuthi matuka-inĩ ngĩcokereria tũgĩcokereria na ageni akwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩrĩ mĩtambo-inĩ kwa Gikuyu wa Gikuyu TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV, Mururi wa Mũgĩkũyũ. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1 Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici nĩ broti ciendeka ikũmi tu kuma Matu town barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road na ciemi tegana rĩa 50 kuma Ramini. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga level 3 na Matu level 4 na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaitosha 50 per 100 na thogora nĩ 70 wagũra cash. Kubuku broti yaku ũkorehe deposit ya 50,000 balance ũrĩho kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ handũ wa mbere 30 tu.
kuona protein o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria macererero iro tauni Doctors Plaza First Floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Mweri 10 wa 10 mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Vicar Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo naruo ruringithio ni muigai wa Njoroge Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris na igogo na rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na Igenyigi. Orege na mweri 10 wa 10 kuria Church of the Lord Vicar Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Muzogeni mwerero Gikuyu TV tucokererie mitambo-ini tuthina mbere ukiaria na mbeu njithira tukiri na uthini wa studio na ni korwo na kiuria ukiri na kio kuri mbeu njithi aya makiri studio citu rucini rwa umuthi urokiandika kiuria gyaku mwena wa SMS line itu ni Gikuyu TV official mwena wa kule YouTube ni Gikuyu television na SMS line itu ni kile house screen ya 0748 83123 na korwo githoma kiuria gyaku kana woni waku na numeriri yaku ire ugikorwo nayo ni wa mitambo rucini rwa muthenya wa umuthi nikire na mundu ogwitwo Faith na nikire na mundu ogwitwo Kamau thini wa studio citu rucini rwa muthenya wa umuthi nakire utongoria wa mbeu njithi na megutha maria mbeu njithi makire na thini wa utongoria uria tukirigirire wa mwaka wa 2022 na mukirita mbeu njithi ndiure morai korwo mugikia maundu ma economy rira nginya mbena gucenjia bũrũri-inĩ na rigirira ki affect ayuthi atena ringi ona campaign iria ayuthi mekorwo magika bũrũri-inĩ i mekorwo maki affect na njĩra ĩrĩkũ mundu toka kwambĩrĩria muno thaici turamenya ũrĩa kuhana maguta megũkũ igũrũ na maguta me igũrũ kila kĩndũ nĩ gĩcenjagia tondũ maguta nĩmo tũrategemea na indo ici ingĩ ciothe koguo as youth umene tu affectetwo muno tondũ nĩ hĩndĩ andũ aingĩ youth nĩ hĩndĩ yambia kawĩra koguo nĩ kuma harĩa mbeca ndũrĩ na nyingĩ ũguo atĩ cia kũgũra maguta maku ma ngari kana kũrĩha fare ya okorwo nĩ Nairobi kuma Nairobi gũthiĩ Thika kuma kũu gũthiĩ kũrĩa kũngĩ koguo economy harĩa ĩtũtwarĩte as youth nĩ tũhinyĩrĩirie muno no njuge na thirikari ĩrĩa ĩkuo
the president Uhuru wa Kenyatta nia matwirite ni magatuhe indo ta riu warikia thukuru internship ni magakuhe na nigakorwo paid ambere ni ndionete ekuo ikiwa ekuo tani ndarikie 2019 nda apply most of government career internships dionire koguo ndarizotiro kwambia mawira makwa na gukunja kwambia maundu makwa maria ndikana gukunja ndige gutegemea government ti andu aingi mangika uguo tondu andu aingi mawira maitu ni no ngirute wira wa nanja tondu wira wakwa no wa gugiaka iharo ni bira na mabarabara wira wakwa no hote kuruta na nja na no thii na kuguo ngore handu mari ati na hoe wira no ti andu aingi aria mathomete aria mena mawira ma office as youth mangihota guthie kuruta mawira mau manaja matiri na opportunity teo koguo haria thirikari tukinyitie na economy no nituhinyiririe muno tondu ukiambiriria tari ukiambiriria wira waku haria uguo ni urathie kuona ni wagiriirwo rihe kwa kanju wagiriirwo rihe kwa sijui kwa depo wagiriirwo rihe ki koguo ngionganiriria Honorable Moses Kuria he handu aririe ungionganiriria ithabu riothe uguo ni rona na kuregister na kambuni teo as a youth ni rona ndagukira kuma 2025 kana nginya 30 koguo kwina mundu warikia thukuru kuria campus arikia thukuru okiarihe ngiri 20 haho uguo iguru wa ni arenda arihe nyumba ni arenda arihe kumwira okiarihe ngiri 20 iguru wa mbeca icio ni uhoro muritu muno koguo ni no ndihoe gwi thirikari muno iturore muno as you kahinda kau gatigarite na muno to consider onokorwo kwina maundu maria matukite na ni to appreciate maundu ta agipo no tuhote ku apply tena cia thirikari very easily as a youth no ndihoe thirikari muno to consider on issues ya taxation as a youth ukiambia business tondu ndungini tax undu umwe no ria ora tax billionaire ria wi hari ugu iguru na kambuni yake ni established koguo ni waka wahura hari ugu 16% the same na mundu uria ni ndiraumia muno onokorwo to the same level to 16% out of 100 ni ndiraigua ndi hinyirikite muno koguo no ndihoe thirikari igerie kurora maundu ma taxation as a youth na ni ndina agenda imwe ona hindi ria ngathi hau mbere ona hindi ria da tonejo ni kageria nyone kana ni kuona gitigi KMC joke nyabate hau iguru joke thie kingi hau iguru ni kageria muno kuruira uhoro wa taxation for the youth especially aria mena mawira mao mundu urageria kwambiriria tondu augo ndauga nduki expect mundu auma thukuru uguo ucoke ukeno wa mugutha na ithabu ringi ria ngiri 70 niguo no amwigirira murigo ungi ni aregate ona ndeguthii na mbere ndaikarire ni kambuni iria ndutaga nayo wira yakwa ya itagwo River Bank Consultant ndaikarire muno iria kana register tondu urageria gucave haha uguo kagana ugekora ningi kuria uguo ningi niguthire uru utari mongererwo uguo ningi nigwathie uru indo ni ciongererwo gutiri nyanya ni ciongereirwo kiria koguo ugekora ona kiria uracevu hanini gutiri uguo ihoherekwo ni thirikari muno iturore on issues cia taxation sana as youth na igerie muno gutureducera kiria kiu koguo okorwo we youth hari uguo from the age of 18 to 35 at least okorwo wina wira waku ni ukuhota kwirugamirira for the time being wakinya miaka iyo ya 35 ni gukorwo unganitie kindu koguo thaa icio na mangioka mambie kurenga ni ugutigwo na kindu yes fitke otma ukihana thikiji maundu ma economy rira thina mbere gukufururini horo economy ni matutikarite wega ni undu uria bei ya maguta yakiongereirwo niguo ona gutuika he report
ya kirekereria ati nimegũkorwo makiridici ingiuga meke guo na maguta nĩ kĩndũ very critical economy-inĩ na kuhutia maguta nĩ kuumiza Mukenya wa kirathi gĩa thĩ kana nĩ ũranyita nĩ Mukenya common mwananchi na no nyende kuga atiriri twina kanya kega muno ga kurekebisha thirikari ya Mwangi kahayazoleki kana megwiteka mathikire muoi no twina kanya ga kurekebisha uhoro ucio na mukanya kau mundu ena hinya wa gukorwo agicagura mutongoria wina ugakorwo na wigirĩrĩki urajari common mwananchi nigetha muturire wagirire tondu tikwega no tucenjie tugithina mbere igikorwo utongoria wa bũrũri uragithina mbere ngore tuona njitukano cikire kuo tugithoma andu magathĩti rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ mĩario ĩkire kuo gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na rĩngĩ ya mbere ndĩmũrie ũhoro wa hihi mũcemanio waya kũhanĩka no ũhanĩke ũyũ ũkire wa ũgithanio gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa bũrũri kũringana na niĩ nĩ magĩrĩirwo gũcemania tondu ithuĩ ti ũhoro mwega ũcio maratuonia thaici ũrĩa nĩ mahana ta opponents erĩ me the same government atĩ nĩ deputy president na the president mwenyewe koguo ti mbica njega ũgĩkorwo Mr. President nĩ arathikĩrĩria tondũ nĩ arakĩigua gũthia mĩrũrũ ti mbica njega matuonagia tondu hau gabere nĩ mokaga ona nĩ mamachĩte tũcati tũkai ta tũcouples no ũrĩa andũ mathiaga kũrĩa tũcouples mamachĩte kitenge nĩ mamachĩte marĩ hamwe mũno nĩ maingĩranĩte koguo as youth nĩ tukoragwo na nganja nao na twendaga mũno kũmenya nĩkĩ mwekanire hau ũguo na no twende mũno kũmenya tondũ ithuĩ ti mbica njega tondũ rĩu mundu okorwo nĩ mwahĩtanirie andũ mokaga magaikara thĩ makaria in the public limelight koguo nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩtuonia ũrĩa twagĩrĩirwo gũbuata as youth koguo niĩ as a youth niĩ no recommend mũno na no nyende mũcemanio ũcio ũthiĩ na mbere no ndikĩũĩ kana nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ ndirakĩmenya ũrĩa the president arenda harĩa areciria kana the deputy president no niĩ hakwa no nyende mũno macemanie maikare thĩ na twĩtwo ona ithuĩ as youth tũkorwo hau ũguo nĩguo tũmorie ciũria atĩrĩrĩ karĩ kĩĩ gĩathire na mbere haha ũguo tondu nĩ ta ũrĩa mũnyitanaga na mwenda waku moko ũguo rĩu nĩ mwarekania kana nĩ wendo harĩa mwenda no ũguo rĩ mũhiũ ihinda rĩa campaign ihinda rĩa campaign gaceka atĩ wendo wonekire ũgĩcoka rĩu wendo ũyũ ũthirĩte nĩkĩ gĩathire na mbere na niĩ no nyende mũno macemania na matwĩte tuikare thĩ ona ithuĩ tũthikĩrĩrie tũigue nĩkĩ gĩathire na mbere ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake gũcemania nĩ atĩ tũrorete mwaka ũyũ ũngĩ wa ithurano na nĩ gũkoragwo na tension nyingĩ mũno tondũ bũrũri no ũthũke kwaria ma tũngĩaga ũnyitanĩri na any strategy ya gũcokia thayũ wa bũrũri tarĩu mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake mangĩcokana na kũgĩa thayũ nĩ ikinya rĩega mũno thayũ nĩguo twendaga na tũtingĩenda kuona a repeat of what happened to 7 warĩ mwaka warĩ na kĩeha mũno na no tũhoe mũno ona to mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake ona inyuĩ atongoria yangĩ ona ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ twĩmenyerere mũno ciugo iria tũraria cikorwo cithime cikauma ciugo thuranĩre ũgacunga ciugo ciaku rĩrĩa wĩ mũingĩ-inĩ ndũkagwete ciugo igũtũma tũrũe tondũ no gũthũke mũno ũndũ ũcio ũngĩ no njuge atĩrĩrĩ gũtikerwo atĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake matigacemania atĩ
giko kiu gigukorwo gigia thayo na nĩ thayo tũrabatara. Yes, na goro gikimuria ni undu wa maundu mungigwa kinyitithania rucuri icio igire economy ya bũrũri nĩ cenjetie na rangira nĩ twerekeire ithurano cia bũrũri hihi Wanjiku haria mucire ekorwo agite ithurate kumana na ndeto ĩno na ekorwo agikĩruta ate kumana na maigo maya ma rĩki economy nĩ thũkire turenda hindi twagĩa ningĩ tukĩgĩa na wathani ũngĩ na kana matuko magĩthia ngari economy rĩcoke hau rĩrĩ igitũgĩka atĩ nĩgetha Wanjiku ahote gũteithĩka na atue matua mecoba kana ndĩkĩmete na kimoromoni matua soba Kamau. Economy how bad we tukinyetie ithuĩ mũno na twĩtawa nĩ arĩkwo kĩrago kwĩna mbeca na nĩ tũraigua wĩ kũru nĩ ngeragia gwĩciria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ũguo mũrĩmi ũrĩa araigua atĩa tondũ niĩ ndakorwo ndĩ mũrĩmi na ndĩ mũrĩmi bado na ndanendiria na ndanona iria rĩkĩendio kuma ciringi 10 nginya rĩu rĩkinyĩte harĩa ũguo nĩ rĩambatĩrĩte koguo no government no ĩngĩhota kũingĩrĩra maũndũ maya mũrĩmi ũrĩa harĩa ũguo rĩ gũtirĩ ũndũ arĩ na kĩrĩa koguo government no ĩngĩhota gũteithĩrĩria on issues ũngĩcoka on issue ya taxation sana tondũ the more you tax harĩa ũguo noguo economy ĩrathiĩ ĩkĩongerera onokorwo ndiũĩ mũno about economics nĩ njũĩ ũrĩa wataxi indo mũno noguo kĩrĩa kĩrathiĩ kĩongereire ũrĩa wataxi indo ikĩingĩra harĩa ũguo ũrĩa port-inĩ noguo indo ciokaga gũkũ cina goro ũrĩa maguta harĩa ũguo makĩingĩra tarĩu ũngĩrora ndĩraroraga statistics cia maguta ma Ethiopia na garora Uganda na ciragera the same port iria tũratũmĩra kũrĩa me kũringana na shilingi ya gũkũ me 69 na nona rĩu menda gũthitũ koguo ngarigwo na karĩngĩ kĩrathiĩ na mbere harĩa ũguo nĩ economy itũ igũrũ mũno kana nĩkĩ Mr. President nĩ augĩte he mbeca iraiywo kũrĩa ũguo 2 billion every day the same government yenye yako so hau niho ndarigagwo rĩu ũgĩkorwo nĩ kũraiywo 2 billions imangĩgeria ũguo maugĩte nĩ gũkũgĩa na audit ya kila mũndũ nĩguo tũmenye mbeca ici harĩa ũguo nĩ ũrakĩia tondũ 2 billions a day nĩ mbeca nyingĩ koguo mbeca ici no cihote gũteithia mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa wa iria na ihote kũmũrĩha mũrĩmi ũrĩa wa macani tarĩu ũngĩrora macani mbeca iria mararĩhirwo namo bonathi nĩ bonathi ũngĩrora macani mararĩhirwo na ciringi cigana no ũmenye nĩ he handũ horu tondũ ndũngĩtara mũndũ atũre macani-inĩ acoke ũkĩarĩhwo na ciringi less than ona ciringi ona 30 nĩ ũru mũno koguo haha no thirikari ihotire kũingĩrĩra especially on issue ya taxation sana nĩguo at least mũrĩmi ũrĩa akona kĩndũ. Yes, Faith. No nyende kuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere megũitĩka matirĩ muoyo no twĩna hinya wa gũcenjia nĩ tũcagũre atongoria arĩa magakorwo magĩtũjali na nĩ njũĩ maũndũ nĩ makagarũrũka maũndũ ta he maũndũ manjĩkĩraga ruo mũno ta kũrĩa gwitũ Kĩgumo ũheani wa basarĩ ũgakora mwana nĩ araga basarĩ na ũkarigwo nĩkĩ na hena angĩ maraheo na matibatie ucio ndu ni unjikiraga ruo muno na ndirera andu aitu atiriri nie ndejera ngwe na timu yakwa ri ntukahakikisha na ntukarutithania wira na wathani wa matura nigetha o mwana ufatie gukorwo akiheo basari akamiamukira kana na njira ingi basari ikaheanwo na njira ya waragania na negũgwetete ũhoro wa website ya Kĩgumo constituency no tũhote gũkorwo tũgĩ-call out arĩa mahetwo matabatie tondũ rĩrĩa ũtongoria wĩna waragania maũndũ nĩ makoragwo me mega
na njira ni gukagirira uhoro wa basari ni ugakorwo wi sorted na riria mwana agia githomo ni agukorwo empowered tare ithu tukinyite haha ni tondu ni tuhotete gukorwo tugithoma na tungienda ruriri rucenje no tuhotire kuimarisha githomo na o mundu yani andu aria matari no hoti wa gukirihira magakorwo magiteithiririo wow mugureke hau uhoro inyesu wa basari hanini niä ngä thoma gå Jomo Kenyatta nä ndageririe kwa basari no ndonire rita rimwe na he må ndå wanjå ria å horo wa BBI å rä a nä å rä a tåkanä twamä support kana kä nä arä na maå ndå mau ma BBI nä arä na maå ndå mega ma youth na ndä racokeria må ndå mwe å gä two John harä å guo FB na nä arä na maå ndå mega kå ringana na maå ndå ma basari no toguo Fridi auga kä rumo nä twagä rä gå korwo na openness ya basari thaici thirikari nä heanä te ciana private universities no nä o mararä ha as public kä rä a koguo ihinda rä rä tene tuga må ndå å rä a ũrathiĩ private university kũhonia tondu na nä ma tondu nä akĩhota tondu mostly andå arĩa twarĩ nao kũrĩa marĩ private nona nĩ ararĩ ha bithi ya 1,000 semester ĩmwe na ithuĩ twĩ kũrĩa ũguo kĩrĩa ithuĩ ũrona ararĩ ha 14,000 na nĩ kĩrĩa mũciari wakwa ũngĩhota gwĩka atĩa kwa afford koguo kĩrĩa twategemeagĩra nĩ basarĩ koguo mũndũ ta ũcio ũrarĩ ha ũcio ũrategemea basarĩ nĩ legit nĩ arategemea basarĩ angĩthiĩ harĩa age maica make nĩ mamba kũrũgama koguo toguo Fridi auga haha ũguo maũndũ ma basarĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmarora mũno especially kũrĩa gwitũ onokorwo gũtiheanagwo mbeca nyingĩ na BBI nĩ ĩrageretie kũ-address maũndũ mau mũno tondũ ũngĩrora ta rĩu mwena wa Western kwĩna andũ twathomaga nao gũkũ gwa kumana kũrĩa kwa nomadic counties cia kĩrĩa kwenye kuna regiment kubwa onaga mũndũ ena basarĩ ona ya makĩria ma 50,000 ndio kũrĩa gwitũ mwapplyĩte basarĩ ona mũndũ araneo basarĩ ya 3,000 4,000 na hĩndĩ ĩyo bithi yaku yagĩrĩirwo kũrĩhwo ya bithi ya 20,000 no bado nĩ gũkoragwo na ũkora kũrĩa kwa basarĩ tondũ basarĩ yagĩrĩirwo kũheo mũndũ ũrĩa deserving mũndũ ũrĩa wĩna thĩna na mũndũ ũrĩa ũramĩenda ti kila mũndũ agĩrĩirwo kũheo ona ũngĩrora nyamũ ĩyo ya kĩrĩa yugĩte nĩ mũndũ ũrĩa student ũrĩa wĩ deserving na ti kila mũndũ koguo according to me niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngaingĩra hau ũguo nĩ ngahagĩria ona niĩ kwa address ũhoro ũcio wa basarĩ especially kũrĩa gwa county na kĩrĩa ward fund na tondũ nacio nĩ kĩheanagwo nĩ ngahagĩria mũno kwa address maũndũ mau ma basarĩ na basarĩ ciheanagwo in openness nĩ tũgoka okorwo nĩ tuoka harĩa ũguo hanyu karinga kĩharo tũngĩũka ndetana harĩa ũguo we wetana kana andũ akwa metana harĩa ũguo we ũkiumĩra harĩa ũguo nĩ mekũmenya rĩngĩ ũyũ at least they are well to be na rĩngĩ matira deserve basarĩ rĩngĩ kũrĩa ũguo wathiĩ wĩna connection wathiĩ kũrĩa office maratathi maku nĩ megũcainwo hĩndĩ maratathi makwa matacainirwo ndarĩ campus nĩ ndendaga basarĩ na hĩndĩ ĩyo ndangĩahotire kũrĩha ndarikana na he andũ angĩ marĩ private university koguo ũhotete gũtwara mwana waku private university that means nĩ ũkũhota kũmũrĩhĩra that period koguo we ndũra deserve heo yes nĩ ũra deserve no hatirĩ bata ũheo basarĩ tondũ mbeca icio nĩ cia government you deserve the money no ndũbatarĩte ũheo to he mũndũ ũngĩ ũtarĩ na opportunity ta ĩyo wĩnayo he mũndũ ũtangĩhota kuona mbeca ta icio ũrona koguo twagĩrĩirwo gũkorwo na openness especially issue ya basarĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa me thutha witũ nĩguo
Yes, twali thambere wega muri wakwa wa Gikuyu TV Ruciini rwa umuthi na gakira mathaa matutindikite gututindika ania muthaa icingikarire mathaa mene na ngoro kitukira ndumiriri igiri ithatu cia andu aria makiri mitambo-ini Ruciini rwa muthenya wa umuthi ukinyandikire kuria mwena wa Facebook page izo ngoro kitukana ndumiriri igiri ithatu gina Charles Mwangi akiuga Honorable Charles Mwangi chege kuma Malira jaba ya Kagare asante sana. Kajweti akiuga Kamau BBI had solved all those issues, we were brainwashed. Let's stop being crybabies. Shungu akushukima woni wake akiona ukiakiuga beutithi no tuthiite owega tera waheshimiwa acio twethane ni jaba ya Kagare Charles Mwangi akiuga nguko mugethana na Charles kirukizi wakiona Smart Machari akiwa represent na nini wa mitambo muinuki Mwangi akiuga bedmate high. Yes, Charles Mwangi akiona mitambo ni mdi Brownie ni utona akiwa kahaskari akiri thini muno taita sirungo akijira nake akiri mitambo-ini wega makiria kigo kama ina akiuga real issues affecting real people. Keep up, asante sana. Armstrong J akiwa good morning Gikuyu TV watching from Meru. Kamau kinyona ward MCA akiuga hau Norway. Yes, Esther Mudhoni akiona comment yako na igira akijira ukiri sana gathushia monya AC Muthoni. Yes, gorokira na ndo ya maprozi mukigira kuria mwina wa SMS line ito ngakiona Lucy akijira itirora kuma kulema na wagithira ina ni agarakenyo ni beuti tikukoro makiari na makiariria maundu mao emwe kwa emwe Jose gishina akibona akire ogithura ni aratwirorera makiria ngoro kihutia igire ithatu jehereire Paul Nyoro arakiuga ni kondani sana. Yes, kakiona ndomiriri yako ndaminyita na njira njega na nyanda ndugu muhia wa Kandara kiuga kire thini wa mitambo muno Shadrack Gathungu akiuga watching from Juja salimia waheshimiwa mwakigeithio ukiwa ni mwakigeithika wega makiri na rero tuko turikiririo go mitambo-ini na hihi nitoko tukiaria maundu maingi na twaria uria tukorwo tugicitia buri na tikio inyuĩ ringi mungiheo gaturwo ka wathaniri mungikira mbeũ njĩthĩ atia kwa njĩra nguhĩ na kana mungira buri witũ atia kwa na njĩra nguhĩ makĩria secondary 30. Niĩ ndĩna kĩoneki gĩa kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra na ti mũndũ wothe wĩikara ofici-inĩ nĩguo ti mũndũ wothe wĩikara ofici-inĩ. Niĩ ndĩ mũrĩmi na ndĩ mbeũ njĩthĩ na niĩ mũno ndĩrenda gũtarget na ũhoro wa ũrĩmi tondũ mĩgũnda noyo ĩkuo kũu icagi na ingĩrehe ũhoro wa horticulture na nĩyo mũno tũkoretwo tũgĩthoma kũrĩa ũguo no tũhote tũtige na ũhoro wa kũrĩmaga mbembe ta ũrĩa aciari aitũ makoretwo makĩrĩma tũrĩme kĩndũ. Ũngĩrora mbembe cikaraga mĩeri 6 no nyanya ikaraga mĩeri 3 koguo tũgũkorwo na maita merĩ tũkĩrĩma na nyanya na kĩrĩti kĩmwe kĩa nyanya nĩ kĩgũrĩte mũhuko ũmwe wa mbembe koguo tũngĩhota no tũmũrehere mbembe subsidize kũu na mboco nĩguo tũhote kũrĩma ũrĩmi wa horticulture na mũno youth tũkĩingĩra tondũ nĩguo twĩna hinya-rĩ mũyuthi nĩekũhota kũigĩrĩra kĩrĩti kĩu gĩa kĩrĩa na tũhote kwambata na nĩekũhota chap mũyuthi koguo tũkĩ na ũrĩmi nĩ wĩ mbeca na mũno na andũ arĩa atongu mũno nĩ kũrĩma ũiguaga ũyũ ararĩma wheat ũyũ ararĩma ũyũ ararĩma koguo mũno ndĩrenda mũno twĩkire ũhoro-inĩ wa ũrĩmi tondũ ona tũmĩgũnda tũu tũnini twĩnayo no ingĩingĩra harĩa no hote gũsupport youth na kĩrĩa ndĩ nakĩo kũrĩa ũguo wa county na tũhote kũhota okorwo nĩ gwetha ndawa okorwo nĩ gwetha mbegũ tũhote kũmahe na mũno ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gũ-create mawĩra. Rĩu ũguo gũkwĩrĩte ũngĩthiĩ ũige gakawash kamwe gĩkoya ũige kamwe karinga ũige kamwe gacagaga ũige kau kangĩ na wĩre andũ anduthi atĩrĩ aya nĩ ayuthi enzemwe macagoti koguo we nduthi yaku warĩha 50 harĩa nĩ yathambio-rĩ no wahe mũndũ kĩndũ gĩa kũrĩa ũcio koguo na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa health. Ta rĩu last week mũthenya wakwa macoco nĩ mathiĩte thibitarĩ ya wĩtagwo Ikoe nĩ njũĩ nĩ no wathiĩ-rĩ ũgathiĩ ũkandĩkithwo ndawa ũthiĩ ũgũre na kũu nja public hospital
public hospital wagĩrĩirwo gwĩka atĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ no tũrigitwo koguo thibitarĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũguo mahinda twarĩ ciana aciari itũ twĩtũraga twandĩkagĩrwo ndawa wathiĩ kũgũra na nja na nĩ public na nĩo magĩrĩirwo gũtũhingĩria koguo ũhoro-inĩ wa health a healthy community is a wealthy community na bado ufidete community an angry man is a hungry man is an angry man koguo ufidete community nĩ ũramenya community is a na ngĩciria ndagĩka sekondi ingĩ ithano no njarie ũhoro wa mabarabara mau ma gũkĩambatia indo icio kuma na kũu koguo niĩ ndĩ mwaki wa barabara koguo ndĩna strategy ĩrĩa ngatũmĩra irĩma-inĩ nĩ ũrĩ gwitũ kwĩ irĩma koguo ndĩna strategy a long lasting solution yarĩ ya kweheria bara ici tigũtũra citagwo mahiga nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakĩeherera namo koguo no nginya twethe solution ũrĩa bara ĩyo ĩngĩhota gwakio nĩguo mũndũ ũyũ arĩma nyanya na kũrĩa ngurumo ĩrĩa kũrĩa rũĩ-inĩ akahota kumĩria koguo no ndĩhoe ũkorwo we wĩ mũyuthi nĩnjũĩ nĩtũgũcemania njũĩ tũticemanĩtie njũĩ nĩtũgũcemania na nĩgũka twarie rĩu tũikarĩte thĩ nawe ũnjĩre ũrĩa ũrenda nĩ nyendaga mũno kwamba kwĩrwo ũrĩa mũndũ arenda nĩguo ngathikĩrĩra ningĩ ũke ngwĩre ũrĩa ndĩrenda koguo nĩtũgũcemania kũrĩa Kinyona ward na ĩkoragwo kũu mũno ngĩũrũra no rĩu ndĩ mwena wa rũgongo na kũu mwena rĩu rũgongo kũrĩa kwĩ macani maingĩ koguo nĩtũgũcemania na nĩtũkwaria wanyona kũnjarĩria ndakuona ndingĩaga gũkwarĩria na 2022 ĩgĩkinya nĩnjũĩ nĩtũgakorwo twĩiguithanĩtie na nĩndĩramwĩhoya mũgakĩhe kura ndingĩaga kũhoya kura tondũ ndĩ haha nĩndĩramwĩhoya mũgakĩhe kura tũcenjie Kinyona hamwe tondũ ndĩna kĩoneki kĩnene mũno gĩa Kinyona thengiũ mũno ingĩgĩa kanya ga gũtuĩka mũmbunge wa Kĩgumo constituency hena kana rĩngĩ no kĩheo kanya handũ hangĩ hanene ũndũ wa mbere hena kĩgĩna tũkoragwo nakĩo gĩa CDF na kĩgĩna kĩu no tũhote gũkĩ-utilize na njĩra njega project iria cirathiĩ na mbere kũhũthĩra CDF rĩ nĩ tũkaheaga contractors acio na njĩra njega na gũtigakorwo na mapendeleo nĩkĩo ndũgamĩte ndĩ nja ya nguoe niĩ ndũgamaga na kĩhoto na ũhoro wa corruption thĩinĩ wa office ya mũmbunge wa Kĩgumo nĩ gũthira ndaingĩra ndĩ mũmbunge ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ warie ndũthũirwo nĩngũgwetete haha ngauga atĩrĩrĩ nĩtwandĩkĩire international donors proposal na ngehoya andũ a Kĩgumo atĩrĩrĩ kiugo kĩa mũtongoria nĩ kĩrĩ hinya no tũhote gũkorwo tũgĩfacilitate ũhoro ũcio na njĩra njega ingĩtuĩka mũmbunge wa Kĩgumo na ona CDF ĩno ĩkĩgĩna kĩingĩ-rĩ no tũhote kuongerera na Kĩgumo ĩkũre na njĩra njegega na nĩnjũĩ nĩtũgũteithania wega biũ asante sana njoya nguoe tondũ no tũkuoyana mũnjoe nani nĩngamuoya ndĩmũrutĩre wĩra wega biũ na wendi mũingĩ gacio mũnyamũrĩri wa Gikuyu TV rũcinĩ rwa mũthĩ wanyitanĩra nĩndamũkorwo mũkiuga kwa hĩndĩ na mũkorwo mũkĩgeithia rĩngĩ andũ erĩ atatũ mũndũ sekondi igĩrĩ tũrĩkĩtie twambie nawe wa mbere nĩ wish my dad a quick recovery ndakoretwo akĩigua wega for the past few weeks and wish he's my favorite person wish a quick recovery na ngeithia andũ kadhaa ndĩramenya harĩa ũguo he andũ brother yakwa maranjĩrorera na nko yakwa na auntie mũgeithike mũno he mũndũ ũkũnjĩrĩte ndĩmũ-big up Tabitha Shadrack Gathũngũ harĩa ũguo jeshi yakwa ya Juja na jeshi yakwa kũrĩa Tyson na Kadubai kũrĩa gwitũ Kamau Kabi tuikare hau turore Gikuyu TV share our pages na tuikare hau na tũteithanie na Ngai amũrathime thengiũ mũno thengiũ mũno nĩ gũtwĩrorera nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ wothe wanyitanĩra na ithuĩ watũthikĩrĩria na nĩnjũĩ nĩtũgũtirithania kĩangeithia andũ a Gatia-inĩ nĩmekũnjĩrĩte nĩmekũnjĩndorera mũno na ngakena
just ya nduthi hau ya maire na he mundu ukonjikirie message akanjira etagwo Mwangi wa Mareira kengethie ona Kamau wa Mareira ona na andu angi aria mekunjirite ndingihota kurikiria othe no nituguthie na mbere na kunyitanira. Yes, thank you. Yes, Gikuyu Ruciini wa Gikuyu TV Ruciini ro muthenya wa umuthi wenda thoma ndumiriri yaku na wita na hota guthoma ndumiriri yaku inyuothe mukiri akwa nyenda mandimweraga muri akwa mutandiga nikyo ngikwaga haha o muthenya wa mande kinya Friday ciara thaa imwe nginya thaa igiri ngakorwo ngikuundia tucigie maundu uria maragithie na mbere kwigariura guku bũrũri-inĩ tugatarana tukamenya maundu ma ũteti maragithie na mbere kwigariura na njĩra ĩrĩkũ na gucokeria ngatho cia mwanya nĩ kunyitanĩra nani o nginyagia muthenya wa rũciũ itagwo Kamau wa Mwangi kwĩraga nyũmba yake na mũgũi tutire makoro na tutire ũthũ twetha tumenyaga kora matana twaramata tumenyaga gũtithĩrĩria ũcio tukĩrĩ hakuhĩ nake tũmĩtigĩrĩre nĩ esawa atinda atia ũgima wake wa mwĩrĩ ũhana he kaũndũ karamũthumbũra tukarĩrĩria maũndũ marĩa tũraikara mahinda maritũ nĩ makĩra mũndũ atarĩ wika twĩkara tũgĩteithanagia tukĩoyanaga tũrĩa twakĩrwo nĩ Faith ũkanjoya nani ngagĩkũya o nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai akũrathime tindia wega. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity Bank